na bado ndana gogwo mawira maya ma meri yes aya ni utio rithe ndageria mawira maya mari ma meri injikira kia gogirwo ndariho na twana gogwo na Philipo nituratwarwo murimu by the way na nginya gwa Philipo oye ko nginya mahoya ati ni murathiite ya ruri oye tio ngwataniro barathime ciana oye tio ngwataniro na mwaria thutha oye onge makuga ciana ici mukirikane thina uria mwatiga guku mwathie na kuu ituria mwagirira mundu ni acokagie maitho na kamucie Philipo ndio very emotional andu marathie US yes kwate wiri wathu tia ikarete tugaru ithu twakinya ku tugetuma mundu muthungu the American dream muririkane thina uria mwatigana guku mwathi ku mutuike andu akurumirira mawatho ma bururi ucio mandiko maratuya tutie wathani uria wi kuria twakora yes twacoka twamenyane kugongwo ri twaria riu tuguthiko tondu andu mareciria ni twathire tondu ni mohetwo nginya irathimo na tulio area nitwa andu matwira athongo ni kuyumo irwo bia icio ni kugongwo ni andu matwenagia tutie kwa tuthira mbeca cinya kwiri tutiaciri niwi no ni twari hakuhe gucangithia yes tungiathenia na tuthinie nginya family na muhirika Mega-ine ya guthie kiria America. Riu twabangite riu turathie conference ici thiagu. Riu tugithie twathi conference ri tugathi twicekehie. Tutukane na raia. Tutuike wa singu. Kahora twetherwo marua. Dreams do come true angĩkorwo nĩ ũthiaga America ĩyo rĩu. Na ine ya rwĩgĩ. Yes. Na he kambuni ciramũrĩkwo by the way na no nyende thirikari ĩngĩhota ĩcabe marĩtwa ma kambuni icio ciratwara andũ aitũ nja ya bũrũri tondũ mũgĩkũyũ nĩ endete kũmatha wagĩrĩru ũrakora andũ nĩ ũronire andũ kũgũthwo andũ mũthuri akendia ng'ombe mũtumia akendia ng'ombe gĩcagima igua ningĩ becio nĩ ciao andũ marorwo na people be careful. Ai hamwe na ũyũ ũngĩ mũthikĩrĩria mũrata